ne ginya hawore ja ogakemenya ni maundu mariku maya wagirirwo gukorwo ukimenya utana kiumagara na muthenya umuthe ndagikana nigetha tukorwo tukiambiriria na gatheti kana gukumurika maria mekirirwo uritu gatheti-ini ciothe na ngumenyithie no ngorwo ngikena muno makiria tungiaraniria nawe hari ha Facebook ni Kameme TV Kenya, Twitter ni hari Kameme TV Kenya. Gwiraga mutomwe ndukire watura ng'undu kimenyi umwe ndagituraga noterwo ndabati gukianerana uguo to maina kihumo mena no sizi reke tukiaranirie ni kwendana no tigo gitua cira tukwambiriria na gatheti ya People Daily na nigetha tumurike maria ikireire uritu na njira nene na irario horo wigie mutongoria wa bururi gukorwo akiremwo gukorwo akiguithania andu a NASA muthenya wa ira mutongoria wa bururi ni arakorirwo ari na gikaro na andu aria marakiri a NASA ire akikorirwo gikua kuria marakorirwo magikiaririria kana kuria marakorwo makiaririria horo wigie gwetha mundu umwe uria ukurirukia vendera ya giturwa gia utongoria wa bururi na kuratuika atongoria a Kenya One Kenya Alliance mundu ta Kalonzo Musyoka, Moses Wetangula odomwe na Musalia Mudavadi, Gideon Moi ona kenda kirio roho matina korwo makiguanira ni tondu ate itanya rirari makorwo makieherera Raila Odinga nigetha akorwa ariwe ukarirukia vendera no kuringana na atongoria a One Kenya Alliance muriga matire na thina kurithania wira na Raila Odinga no marenda oke thiini wa kiama giki kana ngwataniro no ya oka maiga naine tioke kwambia kuga nie ndina uge munene nie ndina hinya kumukira marenda athie ku makorwo mena cia ciganaine na maroiga atiriri ni mararega gukorwo makieherera mundu ugwitwo Raila Odinga makiugo na kerita riri no akimeherere uguo niguo gatheti ya People Daily karatathi kabere karakiuga tuthie thiini wa gatheti ya The Standard na nigetha tumurike nayo mari ekireire kidogo na gatheti ya The Standard irario horo wigie ndeto iyo ya mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta gukorwo ari mageria-ini makunyitithania ngwataniro ino ya One Kenya Alliance na kuragituika ati kuringana na ndumiriri iria irakirekererio no korwo ndumiriri irakirekererio ni thingira wa iregi kuragituika ati maragiria maundu megie kwarahura utonga wa bururi gatheti ino ya The Standard irakiuga ati nirikitie kumenya kwi maundu mangi marakorirwo magikiariririo na ati tongoria maragiririria maundu megie gwetha umwe wao urio karirukia vendera nigetha makorwo mahana ta marang'ethanira na William Ruto no ni ati matina korwo makiguithania iguru rigie no ukarirukia vendera mwaka wa 2022 marendo gukorwo magithondeka ngwataniro imwe maigana uguo ni ukurikana tigano Gideon Moi yukite aya angi atatu marari ni makoretwo mari thiini wa ngwataniro ya NASA tusoge tugire uria wa chama kitakwisha uria mkutano utakwisha Isaac Ruto na kiakirio roho thiini wa ngwataniro eno no riu atatu aya ni marakuru magikeni na ngwataniro no ya NASA ona gutuika riu thutha wa gukorwo magithondeka ngwataniro eno ya One Kenya Alliance Raila Odinga areja na kiria maravatarania ni kumurehe hakuhi na nigetha makorwo makihotana mwaka wa 2022 na maundu makihana uguo uhoro wigie Raila Odinga gukorwo akiendekithia kana gukorwo akiendekithio gukorwo niwe ukurirukia vendera mwaka wa 2022 Kalonzo na Mudavadi nimerumite kinina kuga tutige muherera onake ri niacokia guoko okay tuguthie thiini wa gatheti ya Daily Nation na nigetha tukorwo tugi The Star kitwambiririe na gatheti ya The Star na nigetha tukorwo tugi gikiona maria mekirirwo uritu na njira nene na gatheti ya The Star iroiga atiriri 2022 ni anyu mute ni anyu mwenda kuhotwo no ni anyu muhotwo kana muhotane na irakio ni mutongoria wa bururi urakorirwo agikira atongoria a mung'ethaniro iguru rigie mehaririria ma 2022 mwahotwo ri magagitetiao na niyo marakiro yakire ngwataniro gukorwo makiaririria ni mucemanio wa kuria thigiraini wirigi mona wa Mombatha kuria marakoragwo makiaririria gacira karia mekwoya no ria meguka gukenyitana na kura gatheti ya The Star akio mutongoria wa bururi yakorirwo akimera 2022 is yours to lose koguo mwenda guteni sawa mwegera kuhotana no njira ya guikara thi munanire njungwa mukorwo mugiturehera mutongoria umwe
na nigetha mukahota kurirukia bendera kana mugahota gukorwo mukiingira thiini wa thingira wa iregi. Okay, nituthi thiini wa ngatheti ya Daily Nation tumurike na mumaria ikiaretie na Daily Nation nayo irakiuga uhoro wigie Aruna William Ruto kana Deputy President magukorwo makiringo ithanwa marakiurio kiaya. Okay, thiini wa mucemanio yari kuria mwena wa Mombatha muthenya wa ira kuragituika thengia gukorwo ni maraririria uhoro wigie ngwataniro ya njamba ici inya abo eherie mundu gwitwo Wycliffe Oparanya we ndari thiini wa kiundu ni gike muno no mundu gwitwo Mudavadi Kalonzo, okay, Wetangula, Gideon Moi na mundu gwitwo Raila Odinga kuratuika thengia gukorwo ni maraririria maundu megie gwetha mutongoria umwe mwaka wa 2022 ni kuri na kindu kingi kiraririirio na ni horo wigie Aruna Ruto kuratuika ministers aria makoretwo makinyita mbaru kana muno makiria magikomera mwena wa William Ruto ni maukorwo magikio nja ni kuratuika kwina mogaruruku maukorwo magikwo ndundu-ini ya minister ica ikuhi na kuratuika na watongoria ya amung'ethaniro ni marakorirwo makirwo o mundu ni arehe mundu wake uria ekwenda korwo agikio thiini wa ndundu-ini ya minister na kuratuika ndundu kana aria ministers aria makoretwo makirutania wira na William Ruto maukorwo makiringwo ithanwa meherio thiini wa thirikari-ini itha gukorwo makioneka ta matarakiigwa mwana ta mataraigwa mutongoria wa bururi. Uguo niguo ngatheti irakiaria na njira nene muno makiria koguo ndeto no nitugukorwo tugikimiaririria na njira nene tugigithie na mbere na ndereti itu na ndakiona nginya mutonya njenga ni agikinya tucoke thiini wa ngatheti-ini ya People Daily na nigetha business ino ni ya biashara Business Daily na werauga atia gacohi andu aria manyotokaga maguta thogora wake wa boda ni wahota gukorwo ukiongerereka ica ikuhi muno makiria maruga kuma kindu mweri wa 10 uguo wa gukorwo ugithie thogora wacio wahota gukorwo kiambatira na gikiro kinene no korwo ti gikiro kinene muno ciringi mokatari mbeca nyingi ni tondu riu kuratuika thiini wa mathogora maria mongerekana thutha igoti riria iretwo excess duty iria yakorirwo kiongerwo thiini wa indo-ini ici ya gicunji kia 4.7 hari igana kumana na ciringi gukorwo ethiete na mbere na gugite value kidogo riu kuragituika mathogora ma indo ici kindu ta njohi maguta riu haha maguta okay maguta mundu othe tondu aigua mahuta marahutia mundu rathie na matatu mundu uraruga boda thogora wa boda naguo no igwa nginya maguta no mahuthagirwo ni andu a boda na tugukorwo tugikihoka maundu mane magukorwo magikirorwo nigetha tutikae gukorwo tugigikinya hau koguo uguo niguo nayo ngatheti ya Business Daily irakiaria iguru rigie mathogora ma indo itiganite magukorwo makiambatira thutha wa igoti riria rikiongereirwo ria gicunji kia 4.7 tugukorwo tugithie na mbere na kumurika ngatheti na mutonya njenga ni tone rigetie gukinya na uguo tugucoka thiini wa ngatheti ya People Daily nigetha tukorwo tugikimurika maria magikireirwo urito muno makiria koguo tukwamba gukorwo tukiunanira Njung'wa na Mutonya agitugeithia twire cigona kuhana atia thutha ucio tukorwo tukiingira thiini wa ngatheti ya People Daily tukorwo tukigeria kuguria guku kungi tutanahota gukorwo tukiguria. Gatho cia mwanya hatari kuria mari gunyite
ugeni oro ringi na nigetha tukorwo tugithie na mbere na kumurika magatheti na iria ciekireirwo urito muno makiria rucini rwega na tugithie na mbere no wega ngorwo ngikuririkania iguru rigie thendi turi nacio ni tugukorwo tugikunengereria ciringi 60,000 na 100 no mbere nene Mutonya Njenga ni arikitie gukinya niwe uyu ni tugukorwo tukianiria nake na nigetha tukorwo tugikimenya maria ka gukorwo gituteithia guthathaura makiria maria magikiritwo gatheti-ini thengio muno makiria na uguo nawe witigire gukorwo kiania na ithuĩ mwena ucio na nigetha tukorwo tugigiteterithia ona kuringana na woni waku ta nona maria mekireirwo gatheti-ini citu ciothe page ya bere no tukorwo nawe ugikia muhwa waku nigetha hĩndĩ tukuhutia na Mutonya nawe tukorwo tukaigua muhwa waku ni uriku na tugura kumenyithia ni gukunengereria ciringi 100 na ciringi 60 koguo urabatarania guthie thiini wa thimu-ini yaku harĩa M-Pesa paybill number na ukorwo ugituma ciringi 100 kule paybill number 570-4007 570-4007 account ile mwandike kiugo jaza utume ciringi 100 nigukune ciringi 60 o mundu andu eri o mundu 60 na mundu umwe ciringi 100 paybill number 570-4007 account ile mwandike kiugo jaza utume ciringi 100 nigukune ciringi 60 kana ciringi 100 andu ikumi ya mbere no magathi na mbere na kwamukira ni magutumirwo mundu ciringi 1,000 thiini wa thimu-ini ciao. Karibu sana. Asante sana. Thengio muno ni kukaribisha rucini rwo muthi. Niguo. Ndi mwega na ndi thayo. Ndu asigo na niega. Kuria gwitu no kirathimo kia mbura. Na koguo tutikire na uru no turathi na mbere na gutindikana gwaka bururi. Eni. Ngatho cia mwanya na ithuĩ twakena ni gukuona no warikia gukinya. Asante. Na nigetha tukorwo tukiguria magatheti tukire hamwe tumurike maria mekireirwo uritu na njira nene. Niguo. Na ndrona thiini wa gatheti ya People Day ni tukorwo tukihutia maundu maingi maria mekireirwo uritu na ngwiciria no ngunengerere kimwe tu nigetha ukorwo gituteithia guthathaura makiria ni tondu gatheti ya People Day iraria uhoro wigie mutongoria wa bururi ati ndanahota gukorwo ikinyaniri tanya riake ria gukorwo akiguithania atongoria ngwataniro ya NASA kana ria githondekete maria mathondekete NASA gukorwo makigia na candidate umwe kuhurana giturwa gitongoria wa bururi gatheti ya Daily Nation iraria uhoro wigie Aruna hakuhi a William Ruto thiini wa nduru-ini ya minister ma ukorwo magikio nja wa thirikari na andu amwe ya mung'ethaniro makorwo magiuka thiini wa thirikari na gatheti The Standard iraria uhoro ucio wigie mutongoria wa bururi gukorwo akienda gucokaniriria One Kenya Alliance na gukorwo kimanyithania Raila Odinga nigetha akorwo ari murirukia wa vendera na gatheti ya The Star iraria uhoro wigie maundu ma 2022 ati mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta ni rakorirwo akira atongoria mung'ethaniro ati 2022 no mateire no ni yao angikorwo ni mekunyitana ni undu ukoretwo githi na mbere gwa kahinda ni kuririkana nginya ona NASA igiatukana igioka kurekania no kurari na uhoro ucio wa kwendwo makorwo mena urumwe mwingi tirita ria mbere kuona president agicemania na atongoria aya hihi mundu uria ndironire oka mugeni hau no Wycliffe Oparanya no aya angi othe ni makoretwo makigeria gucemania makigeria kuona kana ni maguka na formula njeru ya kurugamia kioneki kia deputy president ya 2022 tondu ni taguo muoroto uria munene muno menaguo tondu ungitua kurora miario ya muthenya ucio waira iraria uria makunyitana na uria opposition igukorwo ikiaria na mugambo umwe merekeire 2022 na gutigirira na ni uraigwa nginya gatheti ya The Standard no iracoke kari uhoro wa haha kuratuika hihi no gukorwo na cabinet reshuffle iguka na muno igwikorwo gitarget andu a kuria mwena aria masupportaga mwena wa deputy president na koguo ni tohikiru wi muthiu fiu ni andu magana indo mundu oe kiria gigiake riu ni mundu oe kiria gigiake riu maya ni maumire ma muico mahinda ma muico ma divorce nigetha makirikiririe o mundu agikorwo akibanga kuringana na uria akuona kwagiriire na matanya ma 2022 na guo president ni aronania na njira nene ati maitho make matie kwi munini wake mundu gwitu riu ni riteire nguo na koguo ni kahinda kega riu ona deputy president riu nake riu ajie gwibanga weru ajie gucokaniriria mbutu ciake na amenye haro iria riu arorete aguthi atari na support ya thirikari ona hanini kuma maundu maya turonire makuria airport na icanjama icio ciothe na riu maundu maya riu marokire na maya riu ninge koroneka ta cabinet riu gukorwo na reshuffle ni maundu hihi tugukorwo tukienda kuona uria kuhana ungitwa kurora mbica iyo hihi undu urio andu aingi hihi matana korwo makimenya ni ati
ina atongoria atatu akuma mwena wa Western. Ina mundu gwitwo Musalia Mudavadi, ina Moses Wetangula, na ina mundu gwitwo Wycliffe Oparanya. Na koguo ni kuronania na njira nene ta hena hinya muingi urahuthika gukorwo makigeria gucokaniriria mwena uria wa Western. Kirikana mwena wa Western gwa kahinda kanene ni wonekaga tokoragwo tamatakoragwo makiaria na mugambo umwe. Na koguo hihi uyu ni hinya mweru urekirirwo gutigirira ati andu acio othe ni makorwo mege kabu kimwe na makiaria na mugambo umwe twerekeire 2022. Tukiaria uhoro wa nginya cabinet reshuffle uririkane gwa kahinda gaka Western Province uria ikoragwo ihana na county ciayo inye ithano matire mundu no mwe thiini wa ndundu ya minister. Mundu uria mari nake no uria wari minister wa Mbeũ Njĩthĩ na mathako. Uria ungi riu hihi Mubaluya we hakuhi ni mundu gwitwo Eugene Wamalwa, na Eugene Wamalwa ni wana kure Trans Nzoia mwena wa Rift Valley. Koguo ndungi mutarati ni wa haria Western. Na koguo hihi hari ona miario irakiariririo na gitumi gia kurehe ona atongoria ya hihi gukorwo na representation ya Western Province thiini wa ndundu ya njeru iria gukorwo igithondekwo ya ministers. Andu aria ni ndĩreciria magukorwo makirorererio muno hindi iyo iria president agukorwo agiko ni aria muno monekaga ni deputy president. Ni kuririkana thirikari ino ni nuthu ina Chelugui uria warugamite kuria Baringo, ina Keter uria wari senator wa Kericho, na andu angi aria monekaga ta makoragwo magibuata deputy president. Kuririkana nginya ngatheti gucia ni ya People Daily ya tariirie wega ati rimwe nginya ndundu ya minister ni thiraga kuria magacoka makoya ngari magathie Karen Raji magathie Raji na mageka president ni rega kuga ati ni aragia na ingi muno no ni makoragwo mena guoya matikoneke mena thiritu nake maikio nja wa thirikari na hihi ngwiciria tondu president ni akinyite handu ru akona ni riu mwena uria riu erekeire wa gisiasa ni ugite riu ni tukorwo ni kiugite riu ni ciigana uria we nani ni tuthie hamwe uria tutari hamwe ri ni atigwo mwena uyu ungi na koguo kihitahitano giki ona wona Kalonzo Musyoka na Musalia Mudavadi na Wetangula na Gideon meyumbiti uria mareyumia hinya uria urageria kumacokaniriria ni uroneka tari munene gukira hinya uria menaguo tondu na One Kenya Alliance na njira nene ni yonekaga tari gubandwo irabandwo nginya ona hindi ya by elections kurikana nginya kiama kia ODM ni kianegenire muno especially guku mwena wa Matungu ndiria ODM na ANC ciatengeranagia na makaiga thirikari ni yonekaga ta ina guoko kunene muno igigeria guteithia candidate wa ANC na koguo hena hinya munene muno ungikira Kalonzo Musyoka ungikira Musalia Mudavadi ungikira Gideon Moi na Wetangula na hiyo koneka ta hinya ucio wothe wa thirikari na opposition werekeire gutua mundu gwitwo Raila Odinga atuike no emuriuke wa federa wa coalition ino njeru na koguo kihitahitano gia 2022 na njira nene gigakorwo kia Raila Odinga na William Ruto na mbutu iria nyingi cigukorwo cigibanga cia giuteti cigukorwo cigibanga rungu andu acio eri. Thank you muno makiria no akorwo gitutariria wega muno makiria tukorwo tugethie thiini wa karatathi gaka gakeri ndobe tuiwe karatathi gakeri na nigetha tukorwo tugikimurika uhoro wigie watho uria wiriga gukorwo wikirutwo ni Joseph Kenyua na ni mutongoria wa aruti wira a muingi na arakorwo agikiuga andu othe aria makoretwo makirutania wira kana marutagira muingi wira makorwo makiguthwo njanjo kwa ihinda ria thikũ 13 ciukite undu ucio ni arahurite ngucanio na ndũgamano nene muno makiria amwe makiuga ati matiro korwo magithingiririo gukorwo magithecwo njanjo ino ya COVID-19 na mahetwo deadline kana muthia by mweri 23 kana tariki 23 no nginya makorwo mahuritwo njanjo kana akorwo ti uguo makorwo magikinyukirio ikinya ria kiwatho na mutongoria uyu wa aruti wira thirikari kana muingi araiga ati andu amwe makoretwo magiteka advantage na kuoya kanya ka ati kwina COVID-19 marutire wira mucie undu uria ukoretwo ukihotomia mirutire wira ya thirikari kana ya aruti wira aya wabici-ini iria makirugamirire na kuri uguo riu arugamiriri yao nguhitukira ngwataniro ya Union of Kenya Civil Servants UKCS onokorwo ni maugite he batandu gukorwo magithecwo njanjo
nĩ mareganĩte na gũkorwo makĩrwo nĩ megũkinyũkĩrio ikinya o rĩothe rĩa kĩwatho wona makorwo makĩaga kũhũrwo njanjo. Maroiga ĩno mũndũ arathecwo nĩ kwĩyendera no ti kũringĩrĩrio. Na aruti a wĩra nĩ makoretwo makĩnegena mũno. Tarĩu ũngĩtua kũrora tarĩu kũrĩa gwitũ mwena wa Sigũna nĩ kũrĩ institutions ta ithatũ cia thirikari. Nĩ njũĩ nĩ kũrĩ institution ya KEFRI, ya Mĩtĩ, institution ya KARI na ya KETRI. Na ciothe nĩ njiguĩte mena mĩtaratara ĩyo ya gũkorwo makĩhũra andũ njanjo wiki ĩno ĩroka. Na koguo nĩ kaũndũ nĩ circular ya thirikari na nĩ njega tondũ o toguo wakorwo wagweta andũ aingĩ nĩ makoretwo makĩgwatia kwĩna COVID nĩ hĩndĩ yambatĩrĩte reke tũrutĩre wĩra mũciĩ tondũ ofici-inĩ tũrĩ aingĩ. Na koguo hihi nĩ kaũndũ ka thirikari ĩkorwo ĩgĩthiĩ na mbere ta kũrũgama kũrikana mwaka ũcio ũrathirire nĩ kũrarĩ na mathĩna maingĩ mũno megiĩ mũrimũ ũyũ. Na koguo thaa ici tondũ njanjo nĩ ĩragĩũkire na ĩkuo kwa ũingĩ nĩ kahinda kega rĩu onao makorwo magĩtwarithio rungu wa mũtaratara ũcio. Kĩrĩa hihi tũreyũria ithuothe nao mareyũria nĩkĩ mũndũ aragĩbocwo gũkorwo agĩthecwo. Andũ mena guoya tondũ kwĩna amwe marathecwo na ona wĩ mũthece ũkanyitwo nĩ mũrimũ na amwe mingi maka develop symptoms ciho cikamaremerera mwĩrĩ. Na koguo hihi o ta ũrĩa andũ aingĩ marakĩaria nĩ agĩrĩirwo nĩ gũgĩkorwo voluntary tondũ hũthũ nĩyo ĩyũĩ. Rĩu nake mũtongoria wao kana ũrĩa ũrũgamĩrĩire rũhonge rũrũ arakiuga angĩkorwo nĩ ũrarega gũthecwo na ningĩ ũgacoka ũkoiga nĩ tondũ wa ũgwati ũrutire wĩra mũciĩ, no akĩona rĩu naguo mũingĩ no ũrathiĩ na mbere na kũnyamarĩka nĩ tondũ waku no warega kuoya njanjo na ningĩ ndũkwenda gũthiĩ wabici ndũgakĩgwatio mũrimũ na no warega kũheana ũtungata ũrĩa ũkĩrĩhagĩrwo ũrute. No ningĩ ũririkane andũ aingĩ nĩ magĩire mĩrimũ mĩingĩ ya mwĩrĩ na ũngĩtua kũrora tarĩu arĩa ona maragũmĩrwo nĩ mũrimũ ũyũ, arĩa rĩngĩ mena mũrimũ wa cukari, mena high blood pressure, nĩ mararemererwo mũno nĩ mũrimũ ũyũ. Na angĩ ona mathecwo njanjo nĩ ira-react na ihenya mũno. Tarĩu nĩ ũkũririkana ngwĩciria arĩ mũthigari wathecetwo ĩkĩ-react ũru mũno na agĩcoka akĩhurũka tondũ wa njanjo ĩyo. Na tarĩu ũngĩrora ona andũ arĩa aingĩ tarĩu ona mũndũ tarĩu governor wa Kitui mũndũ gwĩtwo Charity Ngilu nĩ athecetwo na nĩ aracokire kũnyitwo nĩ mũrimũ. Ũngĩrora Kĩraitũ Mũrungi nĩ athecetwo actually maita merĩ agĩcoka agĩthiĩ. Koguo andũ aingĩ marĩ ona kawasiwasi karĩ ngwĩciria nĩ thirikari ĩtarĩ ĩratarĩria wega ũhoro wa ũrĩa njanjo ĩno ĩraruta wĩra tondũ rĩngĩ andũ nĩ marakorwo na guoya wa ũrĩa ĩra-react thĩinĩ wa mwĩrĩ wa mũndũ na rĩngĩ makacoka makona matarakorwo na wĩtĩkio mũnene mũno na njanjo ĩno, makona kaba gũikara mũciĩ nyuage maĩ ma ndimũ na garlic gũkĩra gũthiĩ thecwo ĩrĩa. Na koguo hau noho hihi thirikari yagĩrĩirwo nĩ gwĩkĩrĩra mũno ĩtige nĩ iguithia mũndũ wothe atĩ njanjo ĩno nĩ ya gũgũteithia we na nĩ ya gũkũgitĩra na no wegitĩra we nĩ ũgũkorwo ũkĩgitĩra nginya mũndũ ũcio ũngĩ. Mabũrũri mangĩ ta Amerika andũ nĩ marabutwo wĩra, arĩa mararuta wĩra makambuni-inĩ matiganĩte arĩa mararega gũkorwo makĩhũrwo njanjo na angĩ magakorwo magĩkinyũkĩrio makerwo megite na njĩra nene mũno makĩria. Koguo nĩ kuga rĩu mabũrũri meciria cio no nginya andũ makorwo magĩcoka mawĩra-inĩ nĩgetha ũtungata wa mũingĩ ũcokerere njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Tũmũrĩke o hau karatathi ga kerĩ tũkiuma nĩ tondũ atongoria matiganĩte kĩama kĩa ODM mena rĩtana rĩngĩoneka rĩega haha onokorwo rĩna ũgwati kidogo nĩ tondũ rĩu nĩ marenda thirikari yeherie mawatho mamwe marĩa gathĩkĩte megemainie na maũndũ maya ma COVID-19. Ũndũ wa mbere nĩ ũhoro wĩgiĩ curfew ĩrĩa mekĩrĩte na ũndũ wa kerĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ nginya gũkorwo makĩregeria mawatho ma mĩthiĩre. Tarĩu nĩ ũkũmenya nginya ngari imwe ngari itithiaga ũtukũ na rĩu andũ atakũrĩa Mombatha makoretwo magĩteta metĩkĩre gũkorwo magĩtĩkĩrio gũthiĩ. Koguo rĩu atongoria kĩama kĩa ODM kana amũng'ethanĩro reke tũkĩmetie ũguo nĩ marenda thirikari ĩkĩya hinya ĩkorwo rĩu ĩkĩhingũra ĩkĩregeria mawatho maya nĩgetha ikonomi ya bũrũri ĩkorwo ĩgĩcokereria. Nĩ mũmbunge wa kũrĩa Mvita Abdul Swamad Nasir na ũrĩa ũragĩkorwo agĩkĩrwo hinya nĩ chairman John Mbadi wa kĩama kĩa ODM na marakorwo makiuga nginya curfew ĩno ya kuma mathaa ma thaa inya nĩ eherio nĩgetha andũ makorwo magĩcokereria mawĩra-inĩ mao. Sekta nyingĩ nĩ ikĩhutĩtio, tarĩu sekta ya ũgendi nĩ ĩhutie, andũ arĩa makorwo mĩkawa-inĩ nĩ mahutĩtio na njĩra nene ona makambuni maingĩ matirĩ maracokereria kumana na mawatho marĩa magathĩkĩtwo. Nĩguo na wa mbere kĩama kĩa ODM nĩ kĩrageria gwĩthondeka werũ na njĩra nene mũno. Ũngĩririkana nginya wiki thiru kũririkana nĩ kwarĩ na nginya mũcemanio ũrĩa warĩ kũrĩa Mũrang'a wa aini no ĩmwe ya motion iria ciarehetwo nĩ ambunge ya ODM. Na rĩu maũndũ maya ngwĩciria nĩ manjĩtĩrĩu gũkorwo rĩu makĩgeria gũcaria policies kana mawatho marĩa magũkorwo magĩbiva Wanjikũ mashinani
tondu gwa kahinda kanene kahinda ka miaka ta iri uguo nikuo koretwo gukioneka ta gutari na opposition kana ta kwi mundu ungitara thirikari na maundu maria maingi thirikari irekaga ina monopoly ya kumenya ati hatiri mundu ungihota gukorwo akiaria mugaru na uria mareka na koguo miario ya mubunge wa Mvita ni miega ya gukorwo hihi tukiregeria mawatho mamwe ni kuona mundu gwitwo Najib Balala nera ugire turegerie mawatho ma matatu riu matatu cirakuwa full capacity kuma muthenya wa Monday na koguo no hihi njire imwe ya kuthie tukihinguraga economy o kahora na mabururi maingi ni mareka uguo riu ngirora bururi ta wa Italy ni wanjitie gucoka nomo ungirora bururi ta wa UK na aria mendete maundu megie mibira riu ni maraonire nginya stadium riu ni ciokwa cina mashabiki ni manjitie gucokereria na mashabiki macio mothe ona gutiri mundu wina mask na koguo hihi ni kuroneka ta murimu uyu riu kuonekete janjo ino teranjia kuruta wira wa gukorwo ati ni ragiririria murimu uyu gukorwo gitamba na effects iria cirakoretwo cikioneka mwaka ucio rathirire na kahinda kega ka mwaka uyu nuthu ya mwaka uyu na koguo kuoneka ta mabururi mahotete gukorwo makirwa na murimu uyu ai no wega ona ithui tondu tukiragwo we are global economy thino ni nini muno na koguo maundu maria marekeka na nja na guku tutiko tutiganite na kunene muno na koguo na ithui andu mangitikira gukorwo na njanjo bururi ni ukwanjia gucoka nomo na hihi ona mathaa maya na muno andu aria marahura biashara cio tuko toguo wagweta wega andu a mikawa ni makoretwo mahuritwo muno andu irafu ona ndirarigwo ma survive atia nginya kahinda-ini gaka especially kwanja aria makomboraga manyumba andu aria marakoragwo makiruta wira kwa golf na tariu tagwito tondu ni kuri golf club nene muno ni gukoretwo na mathina macio na hihi ni kahinda kega hihi twanjie gwiciria uria tuguka tukihinguraga bururi kahora thengio muno makiria ni tuthie karatathi ga gatandatu nako gaka karario horo wigie kiama gia PNU nio gikioe nikio giatwarire mutongoria wa bururi Mwai wa Kibaki utongoria-ini kiari na toci igiri kazi mwenge niguo karatathi ga gatandatu riu kuragituka kiama giki ni gukorwo gikirugurio weru riri kiragithie na mbere kuoneka ta kiria yukiriria ikungwira miaka 14 iria gikoretwo githiini kuma kiarugurio mwaka wa 2007 na otugura korwo ngiuga nikio mutongoria wa ugavire wa bururi Mwai wa Kibaki akorirwo agikihũthĩra na kuragituika ni umwe wa aria metitwo thiini wa gukiruguria weru na gakorwo gikirugurio weru hamwe na tariki 12 mweri uriku gwiciria ni tariki 12 kihariririo horo wigie githurano kinene kia mwaka wa 2022 undu uri uroneka tari ikinya ria gukorwo makiuga ati kiama kia gicigo kia Mount Kenya kia gukorwo ringi andu aingi magikiurira thiini wa kiama-ini kiu angi makimereria mata utongoria wa bururi thiini wa iturwa itiganite koguo kiama giki ni gakorwo gikirugurio mweri twerekeire tariki 12 na ni gukungwira anniversary ya 14 na ndio kana ringi no ikorwo gicoka haria giakire muno makiria na Peter Munya ni umwe wa aria makoretwo makioneka ni makoretwo makinyitagia magikiburu na njira nene na mundu ta governor wa Kuria Laikipia Nderitu Muriithi ni amwe aria maraoneka ta magikorwo makiegemera mwena ucio very true kiama giki ni kia miaka 14 kina miaka 14 na ni gukorwo giki celebrate anniversary mweri uyu ukite wa mweri 12 wa September na njira nene ni kiama kirageria kuriruka kurikana kahinda gaka niguo atongoria aingi agitaru giki kia Mount Kenya marageria gucaria kana no makorwo makiaria na urumwe na mundu gwitwo Peter Munya ni wonekaga tari we mutongoria wa kiama kiu gwa kahinda-ini gaka ni kurikana nikio kiama kiria arugamite nakio giturwa kia ugavana kia kuria Miru na koguo ni kiama gikoretwo thiini wa gitaru gia guku Mount Kenya na ni kiama kiria kiingiritie mundu gwitwo President Mwai wa Kibaki no kuma 2013 kiama gia TNA na kiama kia Jubilee ciingira thiini wa gitaru giki kia Mount Kenya kiama gia PNU ni giathire thi muno ugakora ati nginya umuthi uyu gitiri na abunge thiini gitiri na representation thiini wa bunge nene na gitiri na representation thiini wa Senate na nginya ndundu ya ma minister na koguo hihi no njira imwe ya kugeria gugiukiria gita alternative ya kiama kia Jubilee tondu kiama kia Jubilee ni kironeka ta gikuite murigo munene muno wa thirikari iria itagwo burden ya incumbency na koguo ni gukorwo tukienda kuona uria magukorwo makigeria gukirirukia ni kina atongoria kadhaa toguo wagweta mundu ta mundu gwitwo governor Nderitu Muriithi wa Kuria Laikipia uria warugamite independent hihi ni marageria gukuhana ta maragikira hinya no so kioririkane
to iki marageria kurirukia ciama cia guku Mount Kenya. Mutongoria wa kiama kia TSP Mwangi wa Kĩũnjũri ena kiama kia The Service Party, mundu gwitwo Mheshimiwa Njamba ya Rũrĩrĩ Moses Kuria ena kiama gia chama cha kazi na onake no akiyumiritie na no arakigeria gugikorwo akigeria gucokaniria gitaro giki kia gatagati kiama kia Deputy President William Ruto UDA na njira nene ni kiingirite muno thiini wa gitaro gia gatagati, na koguo ona magika gogo ni magubatara gukorwo mena hinya muingi muno na makorwo mena unyitaniri munene muno, tondu angikorwo uria turona riu atongoria mahana, tondu aria riu aingi turona magitwarana na Peter Munya na aria angi ni ukuonania mundu gwitwo Mwangi wa Iria na kiama giake ndio makumuiguithia atia mena muthuri ugwitwo Thuo Mathenge wa The New Democrats wa na kuria Nyeri ena kiama na Kenya kuria Kirinyaga twina kiu kia Mathakarua the bus ni kurugurio bathi ni turaigua ni maracokanirira kuria mwena uria wa Mount Kenya East aria maraita East mwena wa Tharaka Nithi Meru na Embu kuririkana ni maracokanirire na ni marajiria kuriukia kiama kiria kiari na Professor Ole Kiapi kiria gitagwo RBK na nikio kironeka tari kio kinyitirire mundu gwitwo Justin Muturi party leader na Kiraitu Murungi umwe wa atongoria a kiama kiu, na koguo ciama iria cigukorwo guku ni nyingi, ona ODM no togikorwo kiingira tondu ikire na Jimmy Wanjigi na ni arakiuga nikio gugikorwo agirugama na kio presidency, na koguo ciama iria cigukorwo cikuo thiini wa gitaro giki kia Mount Kenya ni nyingi na koguo PNU ni gubatara kuruta wira munene makiria mono uria yanaruta mbere. Aya thengi muno makiria na kiama hiyo akorwo gikiruguria to anniversary ni tariki 16 ndio magakorwo magikiruguria na mweri twerekeire mweri wa kenda na nitugorwo tugikiona uria magakorwo magitwarithia ndeto eno na mbere tuthikara tathika mugwanje ni henya horo wigie mathukuru maria makoretwo makirihia vithi makiria ma uria ministry ya githomo ikoretwo kiendekithia riu ni moritio metikire na ihenya muno makiria gukorwo magicokeria aciari mbeca icio cia iguru okorwo ti uguo makorwo magicokia kana mbeca icio makiirugia tamu yukite uguo ni ati agikorwo ni rarihire mbeca nyingi thiini wa tamu ino ya mbere gukira muigana uria wendekithitio ni ministry ya githomo riu ni ubatie gukorwo ugicokerio mbeca ciaku okorwo ti uguo ukorwo kiuga ikahuthika tamu yake iria tukierekeire na oni director wa thukuru cia secondary Paul Kibet uheanite mwerekera uyo na koiga thirikari ni akorirwe kiheana mwerekera na ni ministry ni negeretwo ciringi bilioni 17 gaturumo 4 guteithiriria githomo guku bururi-ini bilioni 2.6 igithie thiini wa mathukuru ma primary na bilioni 14.85 icio igithie thiini wa mathukuru ma secondary na uguo ni kuga atiriu arutani anene aria makoretwo magikiagarara mawatho mahota gwikora mehaceke ni thina turonire munene muno indi ino ciana ciracokaga cukuru ugakora aciari ni marahinyiririo na njira nene muno na to njira tu ona ya kuriha fees urakora makireherwo maundu maingi muno mageni na principals ni marajitie gucaria njira njeru cia gukorwo makihinyiriria aciari ukaiguaga uniform no muhaka mugire handu fulani mafuku urakoraga ni maingi muno ndatari he hindi tureyuragia mafuku maya mothe ona maretio magi ni ukuririkana hindi itu nginya ni mungiikarire nawe desk imwe na tucie ifuku rimwe turi kana turi atatu riu mafuku maria riu ona ndironire riu aciari marerwo mathie makagure ni mwana akoya ifuku agathi kuihuria thiini wa ifuku riu koguo ndangihota guteithia murutu uyu ungi na mutigitaine muri eri na kahinda ka mweri umwe ifuku riu ni riarikia wira akorwo agicaria ifuku ringi na koguo ni kurari na njira nyingi muno principals marageretie gucaria na njira cia Google cia kugeria kuinyiriria muciari utarite nginya kuria turaumite ni maundu marari maritu na tucokerie director wa githomo ngatho ni kuigwa makaya ma aciari tondu ni kurari na uritu munene gutire kwakorwo na kahinda karitu na tagaka twinako karia nginya arutwo mararemetwo ni gukorwo ari aingi muno mararemetwo ni gukorwo magicoka kuria macukuru ungitua kurora nginya ngenda-ini ni ukuona uri andu mageretie gukorwo makigeria gucanganira nigetha makorwo magiteithia ciana fulani nigetha cikorwo cigicoka cukuru nironire ciana mwana urathiete maguru kuma kwao muci agathia hakuhi kilomita 50 ndagate chance tondu ni arona muciari wake ndari no hoti nironire angi makigeria gucangirwo nigetha mwana ucio muhote gukorwo mukimutwara ni ahitukite wegetitwo national school no muciari ndari no hoti na koguo ni kahinda
karitu na hii ni wega tondu thirikari ona ni iragikoretwo yakirekereria bilioni icio 14.8 cia mwena wa secondary nigetha cikorwo cikirora maundu megie githomo gitu na muno aria marathi high school. Haya tukiinikireria tuthikaratathi ga gatano na ihenya ha hena muhikie aretwo atia Ravenda Akinyi uri ekorete magoti-ini maita maingi muno makiria ungithi thiini wa station-ini cia borithi ndukwaga ritwa riake maito wa mahingo maiganona akoretwo nio kaine gukorwo ari gitoi kinene kia andu aria kia tumitu tutu tukoragwo tukihingura nyumba cia andu na gukorwo makibora nyumba cia andu wauma ugakora nyumba yaku ni tigire wahinga wega no ugakora ni kuhingurirwo wega muno ta mugeni okire kana to gutigite mundu na muiretu uyu ugithi na njira uguo kana urore ngari yake ri ni ukumukora aratuika ena master key uguo ne ukorwo ena masabi makihinguraga marokoro mothe na kindu kingi kia makia ni ati ni ukumwona na tarimbo ndugeciye ni irima athie kwenja no mucemanie nake anyitite tarimbo no akora tuika mani matharaita maria akoretwo agikihũthĩra gukorwo magithie gutua nyumba cia andu na ni makoretwo mena number plate itiganite cia ngari koguo ndukumukora nemwe ona tape na kora tuika ri uria makoretwo magika ni ati maiya handu magathi magacenjia number plate na ihenya uguo ndungihota kumurumirira kuria aragithie kuratuika no okoretwo agitongoria batoni ya meitu iria koretwo igithie kobora andu manyumba mao na hena iretu teri na njamba ithatu iria koragwo agitongoria ena masira makiria ma 20 mege mainie no horo wigie woici utheri wa woici wa kiahinya na maundu matiganete ria muico araire ko ria mwena wako kundu kwa mundu gwetwo Patel na hindi ria atiratigite hinga nyumba yake wega muno makiria aretwo Kiran Patel aikaraga kuria mwena wa Spring Valley aratigite ahinga gwake wega muno makiria na marakira mutumia wake ni tuthie tumagare mundu ni gukinyukia kumagara ni kuhiga kiria mataro ini ati makiohigira mbere kuria angi maratongera kwao no indo icio irakorwo igia maracoka meitu iranyitwo ni birithi na thutha ucio Patel magithie marakora indo ciao o iria ikiborirwo nocio no tarimbo ndirakiaga na thuba na etagwo buraithi na buraithi matiraga thiko ici ahiki ni mathukite muno na ungirora eno ni nyarari ngimurora ucoke uririkane ga case tura chambuaga hau gabere ka mundu gwitwo Caroline Kangogo ni ukuona ando yanga nditukumehuga riu na nirona ni mundu uroneka na mungicemania nake ona ndungimwikuira no akorwo akiruta wira tocio na muno kwa jaria mema estate no akigwa kuria nginya aragithie kundu ta Spring Valley ti kundu wa kuingirwo uguo nirona confidence iri nayo agitagiri kundu ta Kilimani Lavington Muthangari kuria Kileleshwa na Hurlingham estate iria nene iria nginya cina security na koguo nginya uyo nake kiingira haria ona murango-ini era watchman renda guthie gate na baitha tuka renda guthie hana ona watchman ndakumwikuira ona ndakumwiciria mere na no akiona wira uria aracoka agagithie kuruta kesi 20 ti theru na ciothe ci active icio ni iria ona cikihotetwo gukorwo ati cigithie guthitangwo tondu he mundu uthiaga gwake akona riu niki na kiukaiga tondu ndicithire koguo no gukorwo ekite ni mundu wina umenyeru wa gukorwo agika kaundu ta gaka na ni experience nene muno na naigua riu ona towe ika ena muhiki ungi na arume angi atatu uci arume ni agukua tarimbo acio ona kengucia ria kuaga na buraithi yako ija haria riu koguo ni kaundu kagirwo ni kwihugwo muno mahinda maya marari maritu ma covid andu ni marerutire kothi nyingi no yo gwiciria no arakimenyeire yo ni akiria njaro riu mutonya mahinda maitu ni mainikiriria niguo tutigota uko tugigithie na mbere no ni gukunengereria mwaro na nigetha ugitwe kiugo kia muthi ni jini wagithi Hare FM tukorwo tugikirumanirira. Asante sana gakena muno riria turanyitanira nawe rucini ruo muthi riria tukoragwo tukithathaura maria makiri ngathiti-ini na tukirora maria maragithi na mbere thiini wa bururi na njokerie ngatho mwiroreri wa Kameme TV ni tondu wa gugituhe ona kanya gaka gukorwo agituthikiriria na agitwirorera ndauma haha ndirathi kuria kwa Kameme FM thiini wa baratha ya Kameme kuria tugikorwo na gatonyo wa Mbugu agikamwa Mwaura na Mheshimiwa Edi na no ndiragithi na mbere na gukiaria na andu a Kiambu akimera ndirio kihitahitaino kia giturwa gia Senator wa Kiambu County no turatindika no turathiururuka na ni njui
tondu riu ni turakinengerirwo nginya guidelines ya nginya ABC ri tũgĩthiĩ na mbere na gũgĩbuata mĩtaratara ĩyo. Ndona ũkĩrĩ na indo tondu kũringana na ndaikirie ũritho ndĩrona hau rĩ nĩ ũhoro no nginya ũkorwo nĩ ũkĩrutĩtie nditi wega ona ũtuĩka ndĩronire ya mbunge tũtinahota kũhutia ndeto ĩyo nĩ marakorirwo maroneka ta magũkorwo makĩregana na ndeto ĩyo nĩ marageria kũregana na maũndũ mamwe ma hau tarĩu ũngĩrora tarĩu capping ya kuma ona presidential race kuga atĩ nĩ birioni 4 ũngĩmĩkĩra birioni 4 nĩ wahũthia race ĩno tondu andũ nĩ ũratara tarĩu ũngĩtua gũtara ta Kiambaa constituency ika kĩama kĩmwe kĩrahũthagĩra hakuhĩ mirioni 200 ũguo nĩ ũragĩta rĩu gũgĩthiũrũrũka rĩu bũrũri mũgima nĩkĩo ũrona andũ makĩgeria gwĩkĩra mĩtaratara ya gũtigĩrĩra nĩ mwacokanĩrĩra nĩ mwacaria mbeca nyingĩ ũrĩa cingĩhotekeka nĩgetha mũgĩkorwo mũgĩteng'erania no ningĩ kura nĩ citigetaragwo nĩ Central Bank citaragwo nĩ IEBC koguo tikĩgĩna mũno ta ũrĩa mũndũ araria na Wanjikũ mashinani ĩni thank you mũno makĩria ngatho cia mwanya no tũgũthiĩ na mbere na gũkĩaranĩria thank you no mũno makĩria mwĩroreri ũcio nĩ Mũtonya Njenga na no akĩigua matanya make nĩ kũrĩa Kiambu kũrĩa senator okay West Hill Shelters Limited maragwĩtĩra broti kũrĩa Juja Farm Kiambu County broti ici nĩ cia 50 by 100 na iriganĩtie na primary na secondary broti ici ciĩ kũndũ kwĩna maĩ na thitima mathukuru nĩ mega mũno makĩria kwĩna thibitarĩ ona ceceni ya borithi nĩ tondũ wa cigi ũgitĩri nĩ kũndũ gũthiĩte na mbere kwĩna ngari cio kũi wa mũingĩ barabara nĩ thondeke wega mũno makĩria na nĩ kũratanywo gwakwo barabara nene ya the Greater Eastern Bypass na wabici cia county na nginya thoko ya mũingĩ ũguo nĩ kuga nĩ kũndũ kũhingũkĩte mũno thogora broti ici nĩ 399 na no uheo mweke wa kurihaga o kahora na broti ici ciena title kuona broti no ro muthenya na ngutire na marihi kiaranirie na umuthi kuhitukira 0727 200 100 0727 200 100 kana wathi wa vije cia kuria Ruiru town Gituamba Plaza third floor room number L20 kana Juja Farm Center Arc Building West Hill Shelters Limited marage kwira University Day for your better tomorrow na tukima kwa West Hill Shelters Limited ngumenyithie ndina 1,100 na 60 na ithaa rĩrĩ turaruga nĩ tũgũkorwo tũkĩnengereria mũhotani witũ wa mbere kĩmanjĩka gĩa ciringi 60 kĩmanjĩka gĩa ciringi 60 nĩ tũkũnengereria mũhotani witũ wa mbere na ũrabatana gũkorwo gĩka no gũteng'era harĩa ha M-Pesa paybill number 570 4007 account name Jaza ciringi 100 wihotanire 60 kana 100 570 4007 ugerie munyaka waku tuikirie tugicokereria Mheshimiwa Karungo wa Thang'wa tugukorwo turi nake o undu umwe na wakiri Ndegwa Njirũ ni tukirunga ciĩgiĩ ũtongoria no tati no gĩikie mũhwa waku ngatho cia mwanya. Kameme TV. Nĩ ũkarĩaga maciaro ma wĩra waku irathimo na kũgacĩrithia